Faith Wairimu nĩ mũirĩtu ũkoragwo na wathe wa magũrũ na nĩwe ũmũthĩ ũrekĩra hinya tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo. Akoretwo na wathe kuma gũciarwo gwake. Na wathe wakwa wĩtagwo spina bifida nĩ affectaga spine na wĩna cause a part of your body ĩkorwo paralyzed. Rĩu ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Rĩu ngĩtwarwo kĩjabi na ngĩkwo operation face the other side like a normal leg. No rĩu rĩrĩa vile nilikuwa na continue kugrow hapo sasa ndo nikajua pia mimi niko na shida juu mguu sikuwa na feel anything, nikikanyanga kitu si feel anything, na plus hiyo spine ina affecting pia bladder, like nilikuwa na mess ndiaiguaga mathugumo haraka na mũndũ angĩmenya ndarũgama kana ingĩthiĩ. Rĩu ta kũgũrũ gwakwa ni amputated, ni ũkuona nĩ nyibĩte haha hanini, nĩ nyibĩte, ni ũkuona ti ta normal leg. Hau nĩho mũndũ angĩmenya wathe wakwa. Kũgũrũ gũtirĩ ho nĩ kwa tinirio, nĩ kwarĩ na hinya mũingĩ, ndiahotaga ku accept. Actually kũgũrũ gwakwa gwatinirio ndĩ form 3. Unaona nĩ ndarĩ mũndũ mũnene na nĩ ndemenyaga wega, na ndarĩ na kĩronda kĩrĩa gĩtahonaga biũ. Rĩu ndagĩtarĩ magĩka skin graft, magĩka maũndũ mau mothe mau ndagĩtarĩ na makĩremwo. Niĩ kwanza ndatwarirwo thukuru wa disability ndĩ primary tondũ nĩ monire ndĩ na thĩna wa kũgũrũ. Koguo nĩ ndamenyaga ndĩ na wathe no ndia acceptaga. Rĩu ndokire ku accept ndĩ high school ndĩ form 3 after rĩu kũgũrũ nĩ gwatinio. Au nĩho rĩu ndonire nĩma ndigũcenjia rĩngĩ. Rĩu nĩkĩo ngĩ accept na ngĩthiĩ ngĩheo kandi ya disability na ngĩĩtĩkĩra na nginya thaa ici nĩ ndĩĩtĩkĩrĩte. Mũirĩtu ũyũ aramba kũgucĩrĩria na mũrũri wake wa rwĩmbo. Baba uliye mbinguni, wacha neno lako linenwe tele. Baba uliye mbinguni, wacha neno lako linenwe tele. Uliye juu, Mwokozi wa maisha yangu uabudiwe. Ena kĩheo kĩa wĩini. Njĩkaga inspirational music tondũ nĩ nyendaga ku inspire andũ mũno andũ arĩa mena wathe tondũ ti mũico waku, nĩ ũgũthiĩ na mbere. I've come so far waiting to be happy, never knowing where to step off my feet. I just wanna know myself, I just wanna feel myself, all the shady life I had, I don't wanna go back there. Ocean waves are pulling me down. I don't wanna go, I don't wanna go, I don't wanna go there. All of the pain and truth, all of the pain and truth, away like a battle. Faith Wairimu akinyũkĩtie nginya ikinya rĩa gũthiĩ studio na kũina nyĩmbo ici ona arĩ na wathe. Uliye mbinguni, wacha neno lako linenwe tele. Baba uliye mbinguni, wacha neno lako linenwe tele. Nĩnyinaga na nĩnyendete kũina mũno kuma ndĩ mũnini nginya thaa ici. Na thaa ici nĩ ndutĩte nyĩmbo 2 na si YouTube, na kwĩna nyĩmbo ingĩ ndĩ nacio citaumĩte itathiĩte studio gũciruta, na kwĩna ingĩ njĩkĩte cina audio wiki. Niĩ ndamenyire ndĩ na talent ndĩ mũnini
no riu ndiamenyaga kana no nyine ndi nyiki. Ndainaga choir, singing game icio ndi primary na high school. Riu riria ndaingirire high school niguo kwina kindu twetaga entertainment, nita kuji-entertain uguo, andu magoka makaina. Riu angi mokaga kuina ta jokes uguo. Riu nie ngigeria kuina na arata akwa makinjira ndina thauti njega, makinjira no hote kuina, na hau niho ndambirie gutunga kiria nyimbo ciakwa. Ona ari na wathe arongereirie kugacirithia muturire wake. Education yakwa ndambirie primary Joytown primary school ikoragwo kuu Thika, ni ya andu mena wathe, na ngiingira secondary ya andu mena wathe Joytown o iyo ikoragwo na primary na secondary. Alafu riu ndarikirie 2018 nikio riu ngiingira Jordan College, iyo ti andu mena wathe, iyo ni ya any person. Riu ngiingira kou na thaici njikaga secretarial studies. Ni wendi wakwa tondu ni ndendaga guthoma muno, no first of all ndendaga gwika kiria journalism and mass communication, no ndiahotire ni undu wa school fees iyo yari nene. Riu ngiona njike secretarial, at least ona ndagia na mbeca ciakwa no ndicokie njike mass communication. Andu young aria mena talent na aria mena hinya, ni ngenda kumwira ati once wamenya kiria urenda wagirirwo ni persist on it, tondu wina kiheo, na aria me hau iguru ti ati matiarithi hindi imwe, marithi no ni persistence yao niguo ndo wakapanda hadi hapo penye wako. So mimi ningependa kuambia you work hard na ujiaminie, because wewe ndo wa kwanza, wewe ndo your support system wa kwanza, so unafaa kujiaminia before anyone else. Ni morito mariku utunganaga namo? Challenge yenye kubwa yenye nimepitia kutoka nianze kusomea shule yenye ni ya regular school ni kwanza movement. Watu wakuwe na roho mzuri. Kuna sometimes naweza kuwa nimesimama hapo kwa barabara na mimi siwezangi kukaa nyuma juu mguu haiwezi kunjika. Sasa the only option ni kukaa hapo mbele, hapo kwa driver, karibu na driver. Na morning hours watu hawatakangi kumove hapo. Yaani unaweza pata mtu amekataa kabisa kumove kabisa, hataki kukupea space na wewe umelate. Sasa hiyo ndo the major challenge yenye nimepitia. Inakaa hapo hadi ninachelewa na classes, naona hadi hakuna haja ya kwenda shule, acha nirudi tu nyumbani juu nishachelewa. Huko ni uria andu mara ni downgrade andu agi, no mundu no oke kugeithia kana kujariria, mundu oke ajurie we polytechnic ili huyu mtu ameni downgrade, ameona like siwezi kuwa in college nikisoma vile watu wengine normal wanasoma, ameona siwezi. Hiyo ndo sasa mindset ya watu kuhusu watu wenye wako na disability wanafaa kuchange. Andu aria magiaga wathe me agima, ni ngenda kumera gutire kiambiriria kiondu gitakoragwo na muico, na kaba kwitikira tene, tondu we itikira maisha maku ni magukorwo easy na ni ukuhe andu aria me around you easy time. Ja gukua ngoro tondu ni menyaga kwi andu mara wananiangalia. Kuna watu wana expect things, yani vitu great from me. Kwa hivyo lazima niji accept ndio pia wao niwape nguvu juu. Sasa nikikosa kuji accept, it's either wao wenyewe nitawamaliza ama mimi mwenyewe nitajimaliza, na siwezi taka hivyo. Kuri andu aingi muno maragi uhoro wa gukorwo mwana ari na wathe thiini wa matura, thiini wa itura ritu, no tutiakuire ngoro. Ni twathire na mbere na gutungata Faith, no na riu ndagika ino no turamutungata, no ni tuonete umithio wa gukorwo ati we mwenyewe ni aitikirire na akihota gwitikira wathe wake, agitikira na guthoma, na riu no guthoma arathoma, na ni tuonete athiete na mbere wega muno. Aranjira ena kioneki kinene ma muturire-ini wake. Nie kioneki giakwa ndirenda gukorwo the greatest musician
na ndirenda kumenyekana in any kind of way, in a good way. Na ndirenda in family, ndirenda gukorwo at least someone uria ona maga kindu faith maga kindu ni nyendete guteithania gukira guteithio. Ni ngwenda nie no nyende gukorwo na business yakwa, andu mokage makona ndirahota gwĩkĩra wĩra na gukorwo motivator kuri andu aingi aria mena wathe, tondu ni njui ithuothe twina potential in this life. Nĩma atĩ Nĩnjĩtĩkĩtie tondu wathe ti kwĩremwo, tondu ithuothe twina the same strength. No uria nie ingĩka something different, we no wĩke kindu no wĩke haraka, no nie no njĩke kindu njĩke kahora no nĩ ngũrĩkia. Riu wathe ti kwĩremwo tondu wa rĩrĩ o mundu ena pace yake. Nie nĩnjĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo tondu faith nderemetwo nĩ mũndũ wĩkagĩra tũmaũndũ twake. Ona rĩngĩ ingĩtua gũthiĩ kĩbarũ ona ndĩmũtige mũciĩ ndikoragwo ngĩmaka, nĩmenyaga nĩ ndĩkora thambĩtie indo, nĩ ndĩkora rugĩte, na ngona gĩthomo kĩnene mũno harĩ andũ angĩ arĩa maremagwo nĩ kwĩtĩkĩra. rũgano rwa Faith Wairimu nĩ ũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon.